na gutangire uguo ingire gukwira karibu sana haria hothe uri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro hwainĩ. President Ruto guthie na mbere na gutetera mubango wa kuhura jeki mbeu njithi wa Nyota. Ahuraniri hoto gutetia kuma ruthara wa kuingira bũrũri-inĩ wa Uganda guthurima ithurano nene na thirikari kwambika waki wa barabara ya kuma Githurai 44 nginya Githurai 45. Hakuna mtu atapata kuwa kwa hii program kwa sababu ya kujua mtu fulani. Sio lazima ujue mbunge ama governor ama senator ama MCA ama chief. Oreria ndagetha ndacindire na itinga mararia bũrũri ũyũ ngĩmahandi ngĩgĩra thumu ngĩita mararia bũrũri ũyũ ngĩrĩmĩra mararia bũrũri ũyũ rĩrĩa makinya nĩ kũgethwo nĩguo moka manjitĩrĩra thĩ. Nilikuwa nimetumwa scanning, kwa sasa nimepata hospitali wamefunga. Sasa sijui usaidizi tutatoa wapi, na ni hapa tu ndio tunategemea ndio nini ya serikali. Tukutuku rĩu tũtigocoka kũigua mĩgongo ũrĩa tũraiguaga nduthi nĩ irĩthiaga wega. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho kunyitia ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie mũbango-inĩ wa kũheo kĩgĩna gĩa kũmakũria kĩa Nyota. Augĩte nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na ũteithio kũrĩ makĩria ma ayuthi 800,000. Aheana ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũnyagia mũigana wa ciringi mirioni 147.5 kũrĩ onjoria anini kaunti-inĩ cia Machakos, Kitui na Makueni. Igongona rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Nĩ kĩgĩna gĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 kuma kaunti icio 3. Hii program ya Nyota itafaidi vijana 820,000. 820,000 young people are going to benefit from this program of Nyota in the different components that are there. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, this is your program. We are going to make sure that every young person who has a chance is given an opportunity to be part of this program. Hakuna mtu atapendekezwa na mwingine. Hakuna mtu atapata kuwa kwa hii program kwa sababu ya kujua mtu fulani. Sio lazima ujue mbunge ama governor ama senator ama MCA ama chief. Kila mmoja wenu amejituma na simu yake. Ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma Mombatha ni matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũgirio kũingĩra bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda kunyabara ithurano nene iria ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Maugĩte thengia kwandĩka marũa na kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ũbarũthi wa Uganda gũkũ mũciĩ wa Nairobi ndũnametĩkĩria. Marauga na thengia ya kũgirio kũingĩra Uganda no megũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithurano ici. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria, maugĩte ĩno nĩ njama ya kũhotomia waragania ithurano-inĩ icio cia mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha taũni, ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ marauga ona thengia wa kwandĩka marũa makĩũria metĩkĩrie gwĩkinyia bũrũri-inĩ wa Uganda nĩguo kũnyabara ithurano matigana gwĩtĩkĩrio. Ũyũ nĩ Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa. We did send our letter. As you can see, it was received by the Ugandan High Commission in Nairobi. However, we've tried to follow up on our approval and it has been rejected. So our request was turned down. Tulikuwa tuko tayari, tumejitayarisha, paperwork yetu iko tayari, pasipoti, sindano tumedungwa, lakini tumekatazwa kuingia Uganda.
mathiĩte na mbere na kuga bũrũri wa Uganda ũkoretwo ũgĩkũrũka ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene, makiuga ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kuna a lot of human right violation in Uganda. Wakati wa campaign tumeona wananchi civilian wakikuwa assaulted, arrested, wana disrupt meetings zao, rally zao, na hii yote hatuwezi kubaliana, manake tumeona the same trend was in Tanzania, imeingia Uganda na Kenya pia tutaenda election. Kwa hivyo East Africa tunaona ni game moja, wananchi, hakuna demokrasia ya kisawasawa, hakuna freedom ya kufanya watu kuchagua viongozi wao bila pressure. Maroiga ithurano cia Uganda cia gũkorwo citarĩ na waraganu, makiuga thĩna ũyũ wahota kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno meharĩrĩria ma ithurano nene cia mwaka wa 2027 marathiĩ na mbere. Haitakuwa free and fair, that's our fear. Na same trend bali itaingia Kenya na tutanyamaza, manake sisi human right violation anywhere, we have no jurisdiction. Sisi tunaingia kila pahali. Spirit ya Pan-Africanism, spirit ya East African community, kama wa Kenya we are concerned and we fear kuwa Uganda wananchi wanapata shida chini ya uongozi wa Museveni, na hata hivi tumekataza kuingia, manake hatujui tutapata ukweli wa mambo ili tuzidocument, dunia ijue kunaendelea nini. Oigĩte ona maga gwĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda no megũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithurano ici. Licha sisi kuzuiwa, bado tuko na contacts kule, tutatumia njia zote, proxy zote ku make sure tumepata information na tutashare with the world. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa cũcũ mwe kuma itũra-inĩ rĩa ATC mwena wa Njabini Kinangofu aratara hathara thutha wa andũ matoĩkaine gũtemenga irio ciake ciothe cirĩ mũgũnda-inĩ. Kũrekwo ngero ĩyo yumanĩte na ngucanio ciĩgiĩ mũgũnda, rĩu cũcũ ũcio akĩenda maobitha borithi gwĩka ũtuĩria na arĩa maragerire ngero ĩyo matacũkĩrio makinya. Ni Simon Ngure ũratarĩria. Kone kũnjĩka gĩko kĩũru gĩko kĩrandura thĩinĩ wa ngoro yakwa, niĩ ndĩaga moko maya makwa. Nĩ kĩgirĩko gĩa cũcũ Luce Wairimu Macharia ũrĩa ũtũngĩtio hathara nene thutha wa andũ matoĩkaine kũnũha irio ciake cirĩ mũgũnda na njĩra ya gũcitemanga na kũmũtiga atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagetha ona kĩ, thengi yake kũruta wĩra mũnene gũcitungata kuma rĩrĩa acihandire. Nĩ ndaiguire mabebe makĩgambio ko nindacokire na gũkũ thutha ngĩũka ngĩteng'era ngĩgĩra mwana wakwa. Mabebe makwa moririo kĩ, maumire kũrĩa maumire magĩũka gwitũ. Mabebe nĩ maeka igĩrĩ nĩguo mekete atĩ o rĩrĩa ndagetha ndacindithire na itinga marario bũrũri ũyũ, ngĩmahandi ngĩgĩra thumu ngĩita marario bũrũri ũyũ, ngĩrĩmĩra marario bũrũri ũyũ, rĩrĩa makinya nĩ kũgethwo nĩguo moka manjitĩrĩra thĩ. Augĩte ona thutha wake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini ndaigana kuona kĩhoto nginyagia rĩu, na nĩkĩo rĩu athingatĩte anene ya borithi mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ meka ũthuthuria na gũikia ngono arĩa mamũgerete ngero ĩyo. Niĩ nĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ, ĩmenye andũ acio moerwo ikinya iritũ, tondũ nĩ ũru mũno niĩ kũnyarira, ndũraga nemaga na moko makwa, ndutaga wĩra wa moko makwa. Nĩ gĩko gĩkĩkĩte o rĩrĩ arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩkaya nĩ ngarama nene ya ũrĩmi kumana na thogora wa ndawa na thogora wa irio gũthũka thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage umithio wa ũrĩmi wao. Ihinda rĩrĩ tuge tũtirathondeka baida nene tondũ ngoro nĩ bataraitha ciĩna goro na iria cia thirikari itiratũkinyĩra na njĩra ĩrĩa njega, tondũ ũracithikĩrĩria ũkaigua ciĩ karaũ na itiratũkinyĩra matũũra-inĩ. Andũ othe tondũ mahandĩte kĩmera kĩmwe magakĩgĩa mboga ikaingĩha mũno cikaga thogora. Okorwo nĩ karati karĩa tũraita kwĩ hĩndĩ karakũranĩra mũno. Timing ya mbura nĩ cenjetie mũno gũkũ Kinangofu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari a mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok nĩ maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora thibitarĩ wao wa gĩkĩro kĩa level 4 ũrĩ mũhinge na arwaru makaingatwo nja. Amwe maugĩte marathiĩte kwamũkĩra ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ, arĩa angĩ makiuga maraumĩte kũndũ kũraya nĩguo makarigitwo. Na rĩu thirikari ĩrorio ĩingĩrĩre na gũtuithania thĩna ũrĩa ũrĩ ho na nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata. Wanyuike wa Mbũgua nĩ ũthikĩrĩirie makaya mao.
Arwaru arĩa marekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na mathĩna ngũrani maratindire mũromo-inĩ wa thibitarĩ ũyũ kuona marakorire ngĩti ĩhinge ĩndĩ thibitarĩ ũyũ kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio mwaka wa 2016 mweri wa gatatũ mweri 6 ndũrĩ wahingwo ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo marakorire rita rĩa mbere ngĩti ĩhinge. Kwa majina ni Agnes. Nimetoka Lolgorian, nilikuwa nimetumwa scanning. Kwa sasa nimepata hospitali wamefunga. Sasa sijui usaidizi tutatoa wapi. Na ni hapa tu ndio tunategemea ndio nini ya serikali. Nimetoka mbali by the way. Tena kurudi mpaka huko ni kazi na sijapata hata matibabu. Kwa hivyo naomba serikali mtusaidie tu muingilie kati. Majina naitwa Westboard Mawaro, mkazi wa Grigoris. Nilikuwa nimevunjika mguu, sasa nilikuwa nimekuja X-ray na nimepata hospitali imefungwa. Sasa hata tukikuja hatupati madawa. Naambiwa ndo nunue nje, wanakuandikia na kuambia ndo nunue. Sasa tumekuwa na shida, tunaomba serikali tusaidie. Kilamati Shokosoke akiuga mwana wake arari na thina na ni ararigwo uria egwika kuona araumite kuraya indi ndanamukira urugitio wothe. Nilikuwa nalete mtoto kwa nakuja kutibu hapa hospitali na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Sijui sasa atapeleka wapi mtoto saa hii. Nasimama tu hapa sijui sasa atapeleka wapi na nakiti na nifika gate ya hospitali. Na kulingana na Daniel Karashiga, sifu wate na waitura ria Poroko, augite thutha wa gwikinya thibitarĩ-inĩ ũyũ, thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ, nĩma nĩ arakorire thibitarĩ ũyũ wĩ mũhinge, gũkĩrĩkana nĩ madagĩtarĩ nĩo marahingire. Hospitali kuu ya Transmara kwamba gate imefungwa. Nilipofika nikashangaa, wagonjwa wakimama, wengine wakikaa, wengine wakilala, wameambiwa warudi sababu madaktari wamesema hawatafanya kazi. Nauliza serikali kuu ya kaunti kwamba hii ni jambo mbaya sana, na naomba gavana wetu Mheshimiwa Ntutu aingilie kati hii jambo kwa haraka. Juzi cholera iliingilia hii Transmara hapa. Tena ugonjwa mwingine ikikuja hapa itakuwaje kama hospitali inafungwa tu kiholela? Madaktari wanaanza amua tu na kufunga hospitali hata bila kujulisha kaunti. Augite thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa level 4 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamera cia CCTV kuona ona ũrĩa kũrathiĩ kana ũndũ ũngĩkĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩmenyeka. Hii hospitali ni level 4 na usalama iko chini, kwa sababu kama mtu anaweza ingia hospitali tu na kutembea vile anataka na ile kitu inaitwa CCTV hakuna, itakuwaje mtu ambaye anaweza ingia hapo na achukue chochote ama auwe watu kama ile hospitali nyingine tuliwahi kusikia ya Kenyatta, mtu anakuja na kuingilia kuua watu. Tunataka usalama ya hospitali iimarishwe. Igeria ritũ rĩa kwenda kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ nĩ rĩraringire ihiga. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi Otana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ ũrahĩte tabarĩra ya kũmathondekera barabara ya kuma rĩa Mũga gũthiĩ Kenya Kĩirũ kĩa Dangai nginyagia barabara-inĩ ya Barisho gũthiĩ Kagio nĩ mwetanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami. Ĩndĩ mũingĩ wa icigo ingĩ kaunti-inĩ ĩyo rĩu ũtigĩtwo na ciũria cia kana ũthii wa na mbere ũyũ nĩ ũgũtambio icigo-inĩ ingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Ndia nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ barabara. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Agiĩkaga mũno ni mũno. Tũrakigiĩkaga nĩ ũndũ wa ndaka tũragiĩka mĩgũnda ĩkũgĩa goro mũno ĩrakwamĩtio nĩ kwaga rami. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa Ndia na kũrĩa gũkoretwo gũgĩkĩrwo barabara nyingĩ rami nĩ iria bau kabere cionekaga gataku itagakorwo igĩkĩrwo rami. Nginyagia taũni ya Kagio nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrwo rami mwena wa Ndia. Miumĩrĩre rĩu ndĩrĩkoragwo ĩna nditi, ona andũ a magũrũ nĩndĩrona onao magĩteithĩka tondũ mũndũ ariumagĩra na gũkũ gĩcagi-inĩ agakinya taũni arĩ o mũtheru. Rĩrĩa bara ĩrarĩ thũku mũno ndũngĩgwage gũthũkia kĩndũ, athũkia kĩndũ menye nĩ ngarama wathiĩ. Ĩngĩ ũkuĩte mũndũ wa 50 mwateretha wagwa ũgathũkia kĩndũ kĩngĩ 200 kana 500. Na hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkĩrĩrĩkanagwo atĩ barabara ya kuma mwena wa rĩa Mũga gũthiĩ Kenya Kĩirũ gũthiĩ nginyagia mwena wa Kĩandangai na kumĩra barabara-inĩ ya Barisho gũthiĩ nginyagia mwena wa Kagio onacio nĩ itanyĩte gũkorwo igĩkĩrwo rami. Gũkĩrĩrĩkanagwo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa Ndia nĩwe George Kariuki GK akoragwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Maũndũ marĩa twĩkaga na marĩa twaragia tutiekaga maũndũ macio atĩ nĩ ũndũ wa ũteithio witũ peke yetu. Nĩ harĩa ndĩrona inyuĩ nĩ mũgũteithĩkĩra. Ta rĩu ndamwĩra tũthiĩ thirikari ya William Samoei Ruto mwaka wa 2022 kweno itũ ya Kagio ĩratũire na marima na ndoro na rũkũngũ.
riu ina rami na kuginya walkways. Na kwa ivinda riri tauni ya Sagana ni yambiriirie gukorwo ikiandanduro na gucoka gwikirwo rami kuma nginyagia cukuru wa secondary wa Sagana guthii mwena wa kanitha wa ACK kurikiriria nginyagia Sagana mjini. Kari wa itura riri ya Sagana riu mbura utigo kune maguta tondu kindu gitarona muguri kiugo rukungu riu urauma rami uingirite nyumba no muno wa town turai na thina but now ni turona riu ni kuroka wega niye jikaraga itura ria Thanju na itura ria Thanju ni kianda biathara guku ni hingukite na njira nene muno nginya ploti kagia goro. Mbunge wa Ndia George Kariuki nugite gitumi kinene kia uthii wa nambere ukorwo kionekana gicigo-ini kia mbunge kia Ndia ni gukorwo akinyitia thiini wa thirikari. Nayo bara ya kuma Sagana Kathaka thiguku tugikira ki amwengeciria andu aitu a mucii biu murenda kunjira no ndimwire tuthie tuta mungimwengecaga. Voti Noro FM kuma thiini wa tauni ino ya Sagana gicigo-ini kia mbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithe. Tukurekereria o kuu Kirinyaga kuria mundurumio mwaramakiriye igoti ria Wang'uru thutha wa gwitikira mahitia ma kugucia bangi Brian Macharia. Ona kuri oguo arerire mucirithania wa igoti Martha Opanga ati agucagia bangi ino niguo muhotithie kuingata nyoni cia kwelea iria ikoretwo ikinyarira arimi migunda-ini ya mucere. Na Macharia anyitikanie na mithogoto 9.5 ya bangi ire ya muigana wa ciringi 960. Ni arahurirwo faini ya ciringi 10,000 kana kioho kia mieri 6 no araheo ihinda ria thikũ 14 gucokia cira riko. Ulipatikana ukiwa na rolls ama misokoto 9.5 ya cannabis ama bangi yenye dhamana ya shilingi 650 ambayo ilikuwa itumike kwa maneno ya hospitali. Ni ukweli ama si kweli? Na riboti iyo itotirihire mohoro maitu maithaa riri hamukira mohoro mangi kihanda thaa 8 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciũria hũthũ makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wihurie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukwire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavachi wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Hewa togori irie Musa na etuwevya mwaki ilereima no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na
nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩa na mwaka mwerũ. Mũthenya mweri 15 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ndĩ mwega ngahonoka ngamenyerwo ngarĩithio na ngagitĩrwo nĩ Mwathani na ngĩhoko nawe we mwega. Karibu sana na nigetha tumanĩrĩrie tuigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona ningĩ toguo twerekererie moko-inĩ ma Ngai. Twĩna ngatho nyingĩ, nĩ mĩhũmũ, nĩ muoyo, nĩ gũkorwo ho, nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ, ona ngatho ingĩ nyingĩ nĩwe gũkorwo ha nigetha ũtwarane nawe tũgĩe kĩrĩko, tũgĩe na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, tumanĩrĩrie twĩkĩrane hinya ona tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na nĩ ũndũ ũcio ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya bũrũri, wĩ harĩa hagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mĩaraho ya ũmũthĩ nginya tuikie matatha ma irathimo. Na karibu sana tutwarane wega thaa 7 ina ndagĩka 23, na nĩnjũĩ no ũrathi na mbere na gũtindĩkana na mũtũrĩre. Arutwo a grade 10 no marathi na mbere na gũcoka thukuru, arĩa mataracoketio na grade cingĩ ma universities na colleges na secondary schools no mathiĩte na mbere na gũcoka. Nyona mũrigĩtwo nĩ atĩa Ngai nowe kũmũkĩra, aromũkĩra na muonekanĩre na mũhotanĩre, mũhote gũthiĩ na mbere na gũgĩcokia ciana thukuru na nĩgetha igathome na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Naguo kwa Inoro nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ tũragũcokeria guoko kũrĩa gwa changamkia Chrissy, na nĩ kũmenya Inoro, kũmenya tabarĩra, memerekia, na warĩkia gwĩka ũguo nĩ atĩ ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahihinya *236*2# *236*2# ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro. Rĩu we ũgeterera kwĩna 10,000, 20,000, 100,000, 200,000, 500,000 milioni ng'ima, na ciothe ũkĩririkane no igũkuĩre meciria, ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki wega. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Ceceni hakuhĩ nawe. Na kiumia gĩkĩ Mwathani akoretwo agĩtũririkania ũhoro wa mũndũ waciarĩtwo na thĩna, nginya mamu wao akĩmũhe rĩtwa rĩa ũhoro wa ruo, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabezu. Na akĩarĩkia kũmenya ũguo na gwĩtaũkwo alipo jina hauo kamonjoka kaomoka, akĩra Mwathani korwo wandeithia, Mwathani korwo wandathima kũndathima. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene mũrango wa 4 harĩa mũhari wa 10 akĩmwĩra Mwathani arĩ korwo wandathima kũndathima na ũnjaramĩrie mũhaka wa bũrũri wakwa, na akiuga weka macio merĩ Mwathani rĩ, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũru
nigetha ndikagwatwo nĩ kĩha. Na Ngai akĩhingĩria Jabezu. Mũrona mwarĩ wa ithe witũ, guoko kwa Ngai kwĩ hinya. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa moimanaga na guoko kwa Ngai kũgĩa igũrũ rĩa mũndũ. Atĩ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku. Na tũiguaga tũrainire rwĩmbo rwa Chege Wawiri. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, uhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ona he kũngĩ tũinaga atĩ na mana ti itherũ, Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Nĩ kwenda gũtongorio nĩ Mwathani, na Mwathani agĩtũtongoria na agĩtwarana na ithuĩ na agĩthiĩ na ithuĩ na agĩikara na ithuĩ. Rĩrĩa guoko kwa Jehova, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwagĩa igũrũ rĩaku-rĩ, gũthiaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? We nawe maũndũ maku maikaraga atĩa? Maũndũ maku mathiaga atĩa? Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ũteithagio, ona ũgateithĩkĩra nginya kũndũ ũtareciragia nĩ ũgũteithĩka. Kũndũ ũronaga kwĩ nduma, kũndũ ũronaga gũtirĩ kamweneni, kũndũ ũronaga ndũngĩteithĩka, kũndũ maũndũ ũgoka ũgateithio. Help comes from unexpected places. Ngai agagũtũmanĩra ũgateithĩka ũkagunĩka. Kĩũndũ kĩu kĩrakũgiaga na kĩrakũritũhagĩra, kĩũndũ kĩu kĩragiragia ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, kĩũndũ ũteithio waku wa gũkĩra na njĩra ikũrigithia. Ririkana Elija na Mahuru arĩ harĩa karũĩ-inĩ ga Kerithu, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire handũ riũa rĩkĩara na ng'aragu ĩkĩneneha na mbura ĩkĩaga kuura. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, nĩ ũgĩaga na ũteithio kuma kũndũ gũterĩgĩrĩirwo. Ũndũ wa kerĩ, mbara nĩ ihotanagwo, ona andũ makarigwo megũtarĩria maũndũ macio atĩa. Gũtarĩ na kĩũndũ kĩngĩ gũtaranĩria. Mĩrimũ ona mĩritũ nginya kansa na mathĩna marĩa mangĩ na mĩrimũ nĩ ĩhonaga. Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku. Marĩgĩtarĩ makarigwo megũtarĩrio arahonire atĩa. Andũ na ataramu makarigwo mekugwo arateithĩkire atĩa. Andũ ona magakira, andũ makarigwo nĩ atĩa. Rĩrĩa guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, ta makambara irũagwo na ikahotanwo, ũkahotana nginya gũtarĩ na mũndũ ũngĩhota gũtarĩria huyo mtu alihotana aje. Ũndũ wa gatatũ, rĩrĩa guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ, nĩ atĩ wega wa Ngai nĩ ũkũiganaga. Grace covers your weakness. Ũkaigua ndũrĩ na hinya, ũkaigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya. Ona tũtikĩinaga na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia caita. Tukĩũria Mwathani atũnyite na guoko, atĩ wega wa Ngai nĩ ũtũteithagia ona rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte, rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ ritũ, wega wa Ngai ũgatũteithia tũkahota gũtoria mahomocu na mathĩna marĩa matũgĩtagĩra hinya. Ũndũ wa kana nĩ atĩ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku, ũgatoria kĩũndũ kĩngĩrakũninire, kĩũndũ kĩngĩrakũragire, kĩũndũ kĩngĩrakũharaganire, kĩũndũ kĩngĩratũmire ũconoke unagwo na thimo, kĩũndũ kĩngĩratũmire wonanagĩrĩrio. Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, kĩũndũ kĩngĩratũmire ũcambe, kĩũndũ kĩngĩratũmire ũthire, kĩũndũ kĩngĩratũmire ũhuke, kĩũndũ kĩngĩratũmire na mana ti itherũ kũheanagwo rũgano rwaku. Guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku, ũgagĩtoria, ũgatorania na ũgatoria biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa gatano, rĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ na kũrogĩa igũrũ rĩaku na rĩaku na rĩakwa, makinya maku kũrĩa guothe ũrĩthiaga, Ngai nĩwe ũrĩmatongoragia. Ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra, ona kũrĩa ũrigĩtwo nĩ atĩa, nĩekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesu rĩndongoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ririkana rĩrĩa guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku, na nĩguo ndĩrakũhoera, nĩ atĩ ũteithio ũkaga ũgereire njĩra ũtangĩciria. Mbara nĩ ihotanagwo na ũkaga mũndũ ũkũhota gũtarĩria. Rĩrĩa guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, wega wa Ngai ũkahumbĩra wathe na ũmocu waku. Guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku, kũrĩa ũreciragia ndũngĩtorio na ũgĩthira, ũkahota gũtũra na gũtorio na gũtorania. Na ũndũ wa gatano, guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona kũrĩa gũtarĩ ũtheri gũkagĩa njĩra, kũrĩa gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Ngai agatongoria atĩ makinya makũ maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ona nĩruo tũkũina rwa Miriam wa Mũthũngũ,
rwetagwo rwaro-inĩ rwa ihiga gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugino tana Inoro FM na nĩ kũrikĩria tũrarikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Mwathani arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na kũhotanĩra ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwagĩrĩo kwagĩra. Shesheni ya Kwenawe. Gũkũ nĩkuo mwaka ũyũ wa kũgocera Mwathani rwaro-inĩ rwa ihiga
makinya maitu akamaiga hara tutingĩenyenyio tutingĩenyenyeka tũtingĩhagũka tũtingĩthira tũtingĩtuba ona tũtingĩhorokera ona maũndũ maitũ matingĩthira twĩtiĩtahwo tũtiorwo nĩ hinya tũtiĩtorio nĩ tondũ Mwathani nĩ atwaranĩte na ithuĩ na guoko gwake kwĩ igũrũ ritũ maũndũ maitũ makagĩra mũno makĩria gwacingima na Mwathani agatuĩka ũtheri waku na wakwa ithuĩ wĩra witũ tũgatigwo tu nĩ wa kũgoca Mwathani nake agatũrũĩrĩra mbara na agatũhotana nĩ tondũ guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩa ũmwe witũ ona mbara nĩ tũhotanaga ona cienditũ atĩa ona ciendũrũ atĩa ona kũrigĩte nĩ atĩa Mwathani nĩ atũhandaga wega ona tũtingĩenyenyio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana tiguo Kariuki mũcobu wa Gathambi kũrĩa Kĩrĩnyaga na Mwaura Manchester nĩ ndakuona asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ona Steven Theuri wa kuma kũrĩa Kĩanũ thengio mũno makĩria Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũrĩithi Shema thengio team blessed and favored asante sana ona Njoki wa Karishi nimekuona asante sana Mwathi Bob wa Makombo Kiwanji Gũkĩnũngi Kamanja thank you so much asante sana na Shosho wa Waruhio all the way from Boston Muthuri Tikoigi wa Nduhu nĩ ndakuona Jose Mũkũrinũ how are you this afternoon Samuel Maina wa Mataiga thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na kwambararia watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Njũgũna wa kũrĩa Ruthuri na wa Ndũra ona Mwatha Bob wa Makombo kina Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa Tetũ asante sana na Michael Njogu na David Kĩaria wa Subukia gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotuginota na gũkũ nĩ kuo na kwĩna mbia ciaku kũrĩa gwa Changamkia Krisi mbeca igũgũteithia mbeca ũgwĩbanga maũndũ maku ma Januari na thiri nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũcokia ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inoro FM weterere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 100,000 50,000 200,000 2,500 1 million Kenya shillings na nĩ hĩtũkie Changamkia Krisi na telefoni BCLB license number 0000297 mũciĩ wa tũginota na tũkĩrĩ hau no yagĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria famĩlĩ ya Mayante etagwo wa Mũturi na wan kũgwĩtwo Mr. Kiambuthi wa kũrĩa kwa mbere ya Ng'iro nĩ tondũ wa anti ũgwĩtwo Hana Gathoni wa Kiambuthi nĩ ahurũkĩte na kũrĩ famĩlĩ ĩyo yothe ona nyũmba yothe ya guka Mũturi wa Mũirũ poreni sana na maciranĩirwo nao arĩa meho atata Rusia othe poreni sana na ciangĩ Ngai amũmĩrĩrie na mũhe thayũ wake na tũgagĩthika Mayanti na kũragĩcomanio gwake mũthenya wa mũciĩ kũrĩa mwena wa Ikino o mũthenya na tũkamũthika Tuesday next week mweri 20 mweri wa ũyũ wa ĩrĩ na igongona rĩa mitha na mathiko igakorwo kũu gwake mũciĩ na arohurũka ũhoro tata witũ gwĩtwo Hana Gathoni wa Kiambuthi kana wa Mũturi nĩguo aroĩkaine na he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wagai kwao nĩ kũrĩa Kamondo nĩ matigĩtwo nĩ mamu gwĩtwo Naomi Rũgũrũ wa Njoroge aroĩkaine Naomi wa Mũrĩahora nĩguo aroĩkaine Mũrĩahora nyina wa Njoki Gacoki Mwangi Wagai wa Ngũina atigaire Kairũ na Wairimũ na wa kũrĩa Kamondo Mũgĩo village poreni sana Wagai na family yanyu na your mom Naomi Rũgũrũ wa Njoroge kana Mũrĩahora arohurũka ũhoro na rĩa giothe mũragerera moritũ Ngai witũ aromũririkana na mũkinyerie wega wake maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria nĩ twaigua umithio wa guoko kwa Jehova gũkorwo igũrũ rĩa mũndũ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku maũndũ ũrĩa mathiaga na mbere maũndũ ũrĩa mokaga wega Ngai agatũgitĩra tũtikanone ũru ona ũmwe tũtigakorwo nĩ ũru ona ũmwe tũtikorwo nĩ hinya na maũndũ maitũ matigakinya mũthia no nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrathimwo nĩ Mwathani ũgĩe na indo waramĩrio mĩhaka ũthereme ũtonge ũgĩe na indo ũgĩe na kĩrĩa gĩothe gĩbataranagia na guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku kũngĩthiĩ atĩa na mbere nĩ mogwati ma kũgĩa na indo na gũtonga na kuongerereka na gũtherema na kwaramĩrio mĩhaka guoko kwa Ngai gũtarĩ igũrũ rĩa mũndũ kũngĩthiĩ atĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩ kĩheo kĩu wagĩa nakĩo mĩtugo yaku ĩgathũka ĩgakĩra kana ĩgathũka makĩria gũkĩra kĩheo gĩaku ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ pressure increases peace decreases nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ magagũtindĩka magakũhatĩka magagũteng'eria magagũthiũrũrũkia ũkainio gĩcandĩ nĩ mũtũrĩre ona wĩna indo nyingĩ ũguo nĩ tondũ nĩ gũteng'erania na kuongerereka kwĩhĩbĩrĩra kwĩyũrĩrĩria indo naguo kaga thayũ ndũgakoma atĩ ndatonga niĩ ndikomaga nĩ mĩhang'o nĩ tondũ wa mĩhang'o kũingĩha
Undu wa gatatu ni ati wagia na indo na warathimwo muno na guoko kwa Ngai kwaga iguru riaku mwitio ukeheria kwenyihia. Mbere urari mundu mwenyihia, ndurari uru na mundu, ni mundu wina indo, mundu muhoreru, mundu mutoku, mundu wina thiriba, mundu wina thahabu, fedha na kiria kingi giothe. No riu guoko kwa Ngai wagia na indo icio ciothe kwaga iguru riaku ugatuika mundu wa gwitiha. Nginya ukoragia ati no wende kuona uria thina uhana, ukoria andu mwina thina muiguaga atiha, ukeraga andu ni mwathinire, ugetaga andu ngiha, ugeraga andu inyura mutire kanyamu, ni mwaconirio nirio ni na maundu maria mangi. Riria watongana wagia na indo na warathimwo na guoko Ngai kwaga iguru riaku, kwenyihia gukehera, mwitio ukehona. Nitagitonga kiria kio ngwenda muririkane murimi uri awatene mugunda wake we ugiciara muno na kiuga ni ekwaramia makumbi ake mwathani akimwira mwiriro wa ngoro tigai tonyai thavina-ini muhonokio thakame-ini ya Jesu ni thavina ya muico nuhu waka thavina yarika magitonya ibura yo iraregine. Ni ati guoko kwa Ngai ningi kugiaga iguru riaku na wi mutongu wi murathime wi na indo. Exposure comes before maturity. Ugakorwo kwina marima maingĩ indo ciaku irorĩra weci wĩna cio no nĩ irorĩra, ukaga uhoro wa kugimara kuiramata, ukaremwo nĩ kuiramata, ugakora kwĩna tumemenyi, ugakora wi muirigurire niguo ndirenda ku, ugakora wi muirigurire ni mwathani ukire na indo na igiguteithie na igikuguna. Riu akora uirigurirwo irarirwo mwena uyu ikarirwo mwena uyu, wera andu mathie makahande, okorwo irimo igamekire mboco igiri, magekira ithatu makenja marima makuhi, nyoni ikaria. Wathie ona kuigirira kindu biacara-ini, ariorera makurehera indo kona nginya ringi mararehe igiri njega igiri feki, ndeto yani kwa social media, biacara yaku ikahuka. Ugakora ati tondu guoko Ngai gutire iguru riaku, riu ukairigurirwo, ukarekererio, riu ikambia kurio rimemenyi igathira, ona indo ikambia kuruhirirwo. Ona riria ugakinya handu ume muhuro wa riua ukeyumiria andu aingi makirwira indo ciaku, makigucaniria indo ciaku, angi makiuga ndari aciari baba, ari mami, ari witu, ndari wa family na maundu maria mangi. Riria riothe wagia na indo na guoko kwa Ngai kwaga iguru riaku wetongoria. Undu wa gatano ni ati open doors turns into traps. Uguo ni kuga atiriri, riria wagia na indo na warathimwo ni mwathani na watonga, guoko kwa Ngai kwehera iguru riaku, riu mirango yothe ri urionaga handu ha guthie kuigirira urikoraga ni mutego, ni mitego igeirwo, ni handu kuriha, ukaigua kwina hana kuraigirirwo mbia igaciarithio ukoimirio, ugakora ringi wina mbia nyingi, ugacemania na mundu na atumia teri uguo na athuri atatu atheru muno, magakwira ni maciarithagia mbia te hinga maitho tucihoere, ugatigirwo magathiti ugathie ringi ukaigirira handu ni broti maguta ugakora na taito ni feki, ugathie ugathie ukagura mutoka ukerwo ni brand new ona ni zero mileage ugikinya kia William na hana Naivasha ngari ikanoka, ni tondu guoko Ngai gutire iguru riaku na ni watongire. Na maundu mangi maingi ni tondu wa kuirigurirwo ni mwathani, riu ugakora handu hothe uraigithiriria hagatuika ni mutego uigeirwo wa kihiuko, ukahiukio indo ciaku ikahuka na rikorwo mwathani atuteithia. Na mana tithero twagia na indo na turathima, tuhoe ta Jabezu ati gatagata-ini ka macio mothe mwathani ndakuhoya guoko gwaku kugie iguru riakwa na ndikanone uru na uninire kieha. Ari na rithe witu ngumwira atiri kaba mwena wa Ngai, niguo na mana tithero na nkukeni wako ibe ari haha.
ngocine ciaku Ngai nĩ gũtũiguĩra tha Ngai ũgatũikia mbere tũrarĩ andũ ũguo rĩu twĩtagwo andũ arathime hau tũrĩ twĩho nĩ tha na kwenda gwaku Ngai hau tũrĩ twĩho nĩ tha na kwenda gwaku Ngai tũtirarĩ kĩene ona riri wa kwendeka na rĩu nĩ ithuĩ atũra kengo riri wa Ngai tũrarĩ agũthira rĩu nĩ ithuĩ twĩtagwo torania kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kuma rĩrĩa twetĩkĩrire kumbũra Jesũ nĩ mwathani no ithuĩ twateithĩkĩire tũrarĩ andũ ũguo rĩu twĩtagwo ciana cia Ngai kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio wĩ mwagĩrĩru Ngai nawe mwĩhokeku nĩ gũtũtharara hainĩ cia thĩ itarĩ bata tigane tha ciaku ona hau ndĩtihonia igĩrĩ kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio amũkĩra igongona rĩaku mũnogoci Ngai nĩ gũtwarĩrĩria ona gũtuonekanĩra korwo nĩ ndoi ngĩamwendete ndaya maitũ kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kuma rĩrĩa twetĩkĩrire kumbũra Jesũ nĩ mwathani no ithuĩ twateithĩkĩire tũrarĩ andũ ũguo rĩu twĩtagwo ciana cia Ngai kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa muoyo kĩrĩa wĩriragĩria mũndũ witũ kĩ mwena wa Ngai ona kĩrĩa ũbataire mũndũ witũ kĩ mwena wa Ngai arĩa mũtahonokete ũkaima mwena wa Ngai harĩ na umithio mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro harĩ na umithio mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kuma rĩrĩa twetĩkĩrire kumbũra Jesũ nĩ mwathani no ithuĩ twateithĩkĩire tũrarĩ andũ ũguo rĩu twĩtagwo ciana cia Ngai kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio kaba mwena wa Ngai andũ aitũ harĩ na umithio nĩ tũteithĩkaga na tũkagunĩka ndanu wa wandu nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Camata ona mũhe Jesũ mũmbi thengio mũno makĩria akanjĩra njĩre pore wa anko gwĩtwo Ngai nĩ gũtigwo nĩ mamu wa gwĩtwo Naomi mũrĩ ahora poreni sana ona arĩa angĩ maragerera moritũ na gatagatĩ-inĩ ka mau tũiguithanĩrio ũndũ ũmwe tũhoe Ngai atũteithie mwaka wa 2026 guoko gwake kũgĩa igũrũ rĩa o ũmwe witũ o ta ũrĩa ũngĩthoma ibuku rĩa Ezra 8 mũhari wa 31 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai kana Ezara yukaga hĩndĩ ĩyo kiuma kũu rũĩ-inĩ rũu rwa Hava mũthenya wa 12 mweri wa mbere nĩgetha tũthiĩ Jerusalem nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ atũteithie na agĩtũhonokia harĩ thũ citũ hona harĩ arĩa mangĩkorwo matuoheirie njĩra rĩu mwathani arogĩkũhonokia harĩ thũ ciaku harĩ arĩa megũkuoheria njĩra mwaka ũyũ harĩ arĩa megũthugundĩra maũndũ moru harĩ arĩa ona megũkũritũhĩria mũtũũrĩre ona rĩrĩa waigua warwo nĩ hinya guoko kwa Ngai kũrogĩa igũrũ rĩaku agakũnyitĩrĩra ona werereka anatiguo mama Edu oh yes nikieleleka alafu kuna vari anasema vileleka derereka kanyiterera derereka kandirerera derereka kandirerera kandogamia wega na igoro derereka kandirerera derereka kandirerera derereka kandirerera kandogamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka
Jesu modo ireri nderere kokanyiterera nderere kokandirera kandogamia wega na igoro nderere kokandirera nderere kokandirera nderere kokandirera kandogamia wega na igoro dagwa ne joya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa higa oshonewe modo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya piwo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Oh yes, ni manatithero mwathani ni ugegetie ngoro citu tuyuharira tukuhoya miaraho ya umuthi no ria watoria ni ati guoko gwaku kuge iguru ria ho umwe witu nigetha maundu maitu magire mirimu iria irwaritwo andu mahonio aria mena kiana maithori umuhomererie kuria gutari thayo heane thayo twikerio magaro na ihundukiro ritu turangirio tugitirio tumenyerere uririkane micii itu mabataro maitu maundu ma andu aku othe mwathani uririkane na meja wa bururi uririkane na utwara maraingira nginya grade 10 aria othe matacokete thukuru umuhonekanire mwathani mawira magire ria mwathani ona marigitwo ni ati omokire uririkane bururi witu thi othe maundu maitu honokira matahonokete na mahonokete maturie kihonoko kanitha waku uririkane uhaturi ona aria ngoro ciao cinamite ona aria mwathani mena mabataro matiganite mwathani umokire na nigetha umanyitirira nigetha umahotanire na nigetha umarumbuie na nigetha mwathani Ngai ututongorerie makinya maitu umaige handu haraya ati ona riria kwarora ugakorwo mwihoko na mwigitio witu mwathani muiguathana mutugiete kira guthaithika tekira kurumbuia othe me mitambo-ini guku bururi-ini na nja ya bururi haria hothe mundu ari mwathani guoko gwaku kuroge iguru ria omwe witu mwathani Ngai ona mwaka wa 2026 utwagirire makiria ma miaka ewe ngi uka mwathani riu uka na nigetha wionanie uka na nigetha twature mwathani uka na nigetha twane na ithu uka na nigetha rwe bara citu ciothe Ngai mwega na mutugiete kira gutuigua mwathani ona tuhere mehia na mahitia maitu ona turerie mbura ng'aragu ni tung'etheire Ngai mwega na mutugi na muigua thahonokera matahonokete mahonokete maturie kiono kanitha waku urikana ndungata ciaku rathima ino na rio the makuruhaine nario gikogua na rie ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire hamwe na macio kwena mange maingi matangigweta gatagate-ini ka mothe mwathani utukire no tunyitirire no tuteithie no tuhe uingi wa matuko igua mahoya maitu na mathaithana maitu makinye kuri we ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya ona ninge twacokia ngatho eko no wetikia uga ameni no rekirwo ni mwathani o ta uria ungienda in Jesus name
Amen, amen, amen. Hatire nganja guku ni kwa Inoro. Kurikania guthie kuria kwa Wigo, wigire na app ya Wigo, kugerera Play Store kana App Store kana tuma SMS ya Wigo kuri 20425 na nigetha kuona materefeme na wigire ku meno menyo ona indo ciaku ni irakinya no kaheo cashback weta customer. Nikio gathu Wigo, let's go. Tatarai muone ora Ngai agwika thutha wa guoko gwake kugia iguru ritu na kumuhoya turirikane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũririkana na muonekanĩre na mũrũmbũiye agĩa na inyuĩ na atwarane na inyuĩ mũmwĩhoke na mũmwĩtĩkie na mũmwende. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha mũmenye Mwathani na mũmũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikare na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ na guoko gwake kũgĩa igũrũ rĩanyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, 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 shalom. Na nĩ atĩ ũhoro wanakinya hau ũririkane Fidelis Wang'ani egũka thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha thutha ũcio Jomo wa Nyathira ari gũkũ, karibu sana. Thank you, Dugata. Karibu. How are you doing? I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Hallelujah. Amen and amen and amen. Okatia. Okata mũndũ. Mũndũ ũrĩkũ? Kana ta yũndũ. Mũndũ ũrĩkũ? Tani. Kana ta Gordon. Kana ta Father Bogua. Nĩguo. Mũndũ o wothe. Sawa, nĩngũkĩmethema. Ĩni. Bas. Ngũmethema mũno the. Acio wa gweta. Join rwĩmbo rwerũ. Nĩguo na nĩ rwega. Ndĩronire ndakuonire nenda-inĩ. Nĩ aturendithĩtie mũno na ndiramenya nĩ atĩa arenda. Ĩni. Niĩ ndirĩ ndĩrarũigua wega ndi handũ ngirĩrĩtie. Ngirĩrĩtie wega ndaure kiugo gwa kiugo. We ũraigua tarĩ kĩbugo kĩrĩkũ kĩragwaka? Ndĩ mũhonoku brother, Jesũ nĩ Mwathani. Na matuine ngathi na Jesũ ndakandiga. Wanjĩra rwĩmbo nĩ ũrũiguĩte mũturi. Itiguo. Ĩni. Tatarĩria na ciugo nini rwĩmbo hana atĩa. Rwĩmbo gũtarĩria. Rwĩmbo gũtarĩria na ciugo nyinyi. Wa mbere retwo atĩa? Nduma Mogoyo. Oh good. Ĩni ũrĩa ũndũ ũngĩ. Haya. Ndarĩ ibugo okĩmwe. Au hangĩ ũgũthiĩ YouTube-inĩ ya Joy ũrũhũre ũigue nĩ ũkũmenya ũrĩa rũroiga. Mũturi nĩ wekĩte literature. Nĩ ndekĩte icio ciothe ndekĩte mũno. Ũguo thĩ ũroiga ndĩkũĩ mũno. YouTube wathiĩ ya Joy wa Macharia wethe rwĩmbo gũtarĩrie. Haha mũgũnda. Onaho mũgĩtarĩria nake. Onaho no mũgũnda. Mĩgũnda akĩrĩ mĩingĩ ona tũkinyĩte akĩrĩ mũgũnda. Ĩni. Ĩni. Nĩ ũndũ ũngĩ. Ahĩthie ndo ũndũ ũngĩ mũturi. Turaga unyitire wĩtĩkio wa. Nĩ ndĩũrũmĩtie mũno. Ĩni. Gwĩkĩre mboro tume naruo. Nĩ mũkuma naruo. No wega mume naruo, nĩ mũkuma naruo, nĩ mũkũina na mwene oka. Hi Joy. How are you doing? Mũturi akorwo akĩndarĩria ciugo rwĩmbo rwaku gĩcibao gwa gĩcibao. Atarĩria rũrĩkũ? Auga atĩ nĩ rwega, atĩ na haha tũrangĩte no mũgũnda. Atĩ rĩu no hetemanio. Kana ndanauga ũguo, ndinauga nĩ guga. Ndokiuga hetio o gĩbungo kĩu gĩa kerĩ kĩa mũgũnda taina hanini Joy. Akwara indo nĩ akĩare wega etemani etakĩa mũgũnda na menye kũrĩ o hwainĩ ateremo ainũke iromo ciake cinie maica manini gwĩkenera ngirobu ndũkahinge ciothe nĩgũkaga gĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio koragĩconoka. Nĩ rwĩmbo rwega mũno athikĩrĩria rwa mũrutwo ũrĩa ũra graduate Friday kuma Mike Rowa University. Niwe kwena Mike Rowa University. Na niwe graduate ya we mũrutwo wayo. Yes.
graduate Na first class honors. na first class honors na first class honors ona nginya uri araiga kuiga maitho guo akiina haha ona ki ikara ndaroraga andu ndaroraga andu Kamira biti gwikira ngubia no egũkinya ho na university yo ri tugatware muruto Uriya gutware wa mbere kuni ndiramenya no atirena kana no kerehe ni maundu maria makamukora na enroll anywho nyaga githomo ucio urenda guthoma utari muthomu ni athome mundu ohe ngudake ucio utari muthomu maundu ma mwiri na kwenda kwagua agithie university yo ni ndenda gwika theology ka theology maundu macio mage yo university ri ndikinyaga ikinya gwa ikinya nawe ndiere guguteithia ngeni twambirie runa nakinya Fadhili Nelson arajira jokere mashabiki ma barire no ni makeno ucokere yo itaina ringi ni show yaku ni ukuina uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Thirikari nene nĩ yaoereire waki wa barabara ya kuma Gĩthũrai gĩa 44 nginyagia Gĩthũrai gĩa 45 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gũtiganĩria waki ũcio rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo na makaya ahũthĩri a ngari magĩteta gũthũka gwa barabara ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, barabara ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩria aikari ũkinyanĩria. Aikari na atwarithia a ngari hamwe na nduthi mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Roysambu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa waki wa barabara ĩrĩa inyitithanĩtie Gĩthũrai 44 na Gĩthũrai 45 kwambĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo magĩteta kũritũha kwa mĩhang'o ya ũkinyanĩria kumana na ũrĩa yenjekete marima oro hamwe na kwaraha maĩ mũno rĩrĩa kwaura. Etagwo Kĩmani kana Steven, tondũ ongo nĩ ngari citũ nĩ irathũkaga nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, tukutuku citũ igathũka ona kibikibi. Rĩrĩa we ũrenda gwĩkĩra karatũ kega umagare ugakora urekĩra gambuti kuma gwaku uthie nginya 44 nigetha ũcenjerie kĩratũ 44. Kwoguo ũndũ ũcio ũrarĩ wa thoni mũno. Na rĩu mena mwĩhoko wa kũhũtha kwa mĩthiĩre wona waki ũyũ warĩka. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa Mũafrika ũguo oka na tũhakikicĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũkĩaria ũhoro wa bara nĩ atwĩrĩte nĩ egwaka bara ĩno na nĩ twarĩkia kuona Mũafrika nĩ arĩkia kũhingũra bara ĩyo. Tukutuku rĩu tũtigũcoka kũigua mĩgongo ũrĩa tũraiguaga, nduthi nĩ irĩthiaga wega. Barabara nĩ ikũgacĩra na bado no igacĩrĩte. Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mũafrika augĩte oete ikinya rĩa gũthondeka barabara ĩno ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kura thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkururia kũigua kĩrĩro kĩa aikari. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ bara njũru mũno ĩgatatiza usafiri wa andũ a nduthi, wa andũ a tuktuk nginya andũ a magũrũ. Nĩ ũndũ wa ũguo bara ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩhingũra nĩgetha yakwo contractor site na nĩ atwĩra atĩ thutha wa mĩeri 3 nĩ kũrarĩkĩtie bara ĩno. Bara ĩno ĩgĩkĩrwo rami yothe na njuga bara ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ kaunti, no thutha wa kaunti gũikara matathondekete bara ĩno tũrauga no nginya tũmĩethere ũteithio kũndũ kũngĩ. Ndĩraria na kura na marauga nĩ megũka gũthondeka bara ĩno na rĩu maũndũ mau mothe mĩbango yothe nĩ tũkinyanĩirie. Nĩ wakĩugĩte gũkũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ. Reke njuge hĩndĩ ya contract gũkorwo site agĩaka, no nyende kwĩra andũ arĩa mena yosiki kana mena biacara thĩinĩ wa bara metĩkĩre kweheria nĩgetha bara yakĩke na matikae mũndũ gwĩtwo contract hard time. Nĩ tũmerĩte for the time being mambe meherie yosiki, gũtirĩ anake mekũoya kuma kũndũ kũu. Okorwo nĩ Gĩthũrai mekũoya anake a Gĩthũrai, okorwo nĩ Zimmerman anake a Zimmerman nĩo mahetwo wĩra. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Ngwatanĩro ya ambunge a kĩama kĩa ODM mwena wa gĩcũa-inĩ maugĩte nĩ nginyagia makuruhanio thĩinĩ wa mĩario ya kwambĩka gĩtama kĩa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Mombasa maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩikio nja nĩ mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria nĩ nginyagia minista wa wenji wa mahiga Magoro Hassan Ali Joho
akuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩyo toria Francis Madi aratarĩria. Makiaria thĩinĩ wa gĩikaro kĩa hamwe nyũmba-inĩ ya KMA gũkũ Mombatha, ambunge aya moigĩte nĩ nginya makuruhanio mĩario-inĩ yothe ya gũthondeka thirikari na mĩbango ya ũthii wa nambere, makiuga matigwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha. Naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, mwenyekiti wa CPG Coast Parliamentary Group. Katika hizo negotiations tables, cost lazima iweko na representation yake. Negotiations upande wote, kisiasa, kimaendeleo, wabunge wetu lazima wajumuishwe, wahusishwe na waweko katika hizo meza. Kwa hivyo sisi tunasema bado tuko katika broad based government na tunaunga mkono masuala yote ya kuzungumza. Lazima watu wazungumze. Hakuna chama kimoja ambazo kinaweza kutengeza serikali ama utawala bila kushikana na vyama vingine. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Oho mathiĩte na mbere na kuga nĩmekũnyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto. Tumeona kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kwa William Ruto tumekubaliana wote consensus kwamba tutamshika mkono na tutampatia 2 term. Lakini kwa yale mengine, wale wengine wakiketi wakiongea, hata sisi tunataka watu wa pwani waketi mezani tuweze kujadili maendeleo ya pwani na tujadili vile siasa ya mwaka 2027 itapangwa. Ajumbe aya moigĩte nĩ nginya minister wa wenji wa mahiga ma goro niwe Ali Hassan Joho akorwo thĩinĩ wa metha ya mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA. The cost has contributed heavily for ODM to be where it is. And there is nothing they can talk about ODM without cost. So one of the deliberations, Waziri Ali Hassan Joho must be on that negotiating table. The second thing is, just as my fellow colleagues have said, we have come together this time as cost people, not as party. They say divided you fall and united we stand. You stand. Here we are standing. Hamwe na ũguo mathiĩte na mbere na kuga nĩ nginya makuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ciothe iria cigũthondekwo kwambĩka gĩtama gĩa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani, especially katika meza ya mazungumzo. This time round tumesema pwani ni lazima ikue katikati ya haya mazungumzo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amukira mohoro mangĩ wona cihanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ